Ndege inya muthemba wa MX2 ikiambĩrĩria kuonania ũtaaramu wa twarithia ndege gũciũmbũkia. Handũ hothe, mwena wothe, na video yothe. Ni video ya gũthiana yo rĩ. Ora irathi takaruka kũrĩa rĩrĩ-inĩ rĩ. Rĩu nĩkĩo gĩkeno kĩrĩa tũgũka kwetha. Ndio ndona. Ndio pera kuona. Ndage paisi ugo siroka goko. Munaona ti kumaka nĩ gũkena. Nĩ kuona capability ya jeshi. Eni how they can entertain us. Thita cia mĩaraho monanio ma imwe cia ndege iria igwetereirwo na gĩkĩro kĩnene mambĩrĩria ma njati igĩrĩ mũthemba wa F5 cigĩteng'era gũkĩra mũgambo wacio, na ta haha imwe yacio ikĩũmbũka thĩ hakuhĩ na mũingĩ na tiga mũrurumo wayo ũiguĩkĩte. Gutirio mĩonire kana kumenya kũrĩa ĩrorete ĩgĩthiĩ na ihenya rĩa kilomita 1000 o ithaa. Jetire cia tũkĩra haha ũguo rĩ. Iciakĩgĩrĩria mũno. Kuna meko igane na kĩhĩtũkire na speed ĩngĩ nene mũno. Tikariganĩre special hega tege goka kagamba chua nginya mwana arĩra rĩu. Nĩ ndĩrĩ mwĩta kariganĩrwo. Thutha wa President Uhuru Kenyatta gwĩkinyia mbirarũ cia thĩ nyũmũ agũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka na arĩra-inĩ matitigĩtwo thutha wonania-inĩ wa ũtaaramu wĩra-inĩ wao kuma ũmbũkia wa ndege, ng'ethanĩra na gwĩmia nyamũ cia gĩthaka o nginyagia kũrũga kuma ndege igũrũ na kũmba thĩ makĩhũthĩra parachute torĩa maguĩmaga itoi. Ndakenio nĩ kuona wanajeshi aitũ makĩgwa na parachute tondũ no kuona tuonaga hĩndĩ ya kwĩna sherehe no kũmona live ũndũ ũcio nĩ watũkenia. Inooro TV zitagwo Jenga Wambui. Munini wa Raila Odinga Martha Karũa nĩ ahinyĩrĩirie aikari a Naikuru magaikĩria Raila Odinga nake kura na njĩra nene nĩgetha mombe thirikari ya gatano ĩrĩa Karũa arauga nĩ ya gũtungata Kenya, agĩtetera ũruti wa wĩra wa Odinga kuma kũhũranĩra ihoto na wathani mwega bũrũri-inĩ. Karũa augĩte atĩ ona kũrĩa gũtaronekaga ta Odinga agathurwo nĩ mamwĩtĩkĩrĩtie rĩu, akĩũria aikari a Naikuru matigatigwo na thutha, akiuga ang'ethanĩri ao matirĩ ũndũ mangĩonania tiga ũici wa indo cia mũingĩ. Harun Njoroge wa Maina nĩratarĩria. Wakeri kirumanĩrĩrio Martha Karũa na mbũtũ ya Azimio mahũrĩte kambi kaunti-inĩ ya Naikuru kũmathĩra mũtongoria wa Azimio Raila Odinga kura makĩria ya milioni 1 cia kaunti ĩyo. Ũmũthĩ Karũa akiuga aikari a Subukia, Kabathi, Mairo 10, Mairo 6, Kiamaina, Barnabas, Kikope, Gilgil taũni-inĩ ya Naivasha na gũtirĩhĩra maĩ mahiũ, akiuga ihinda rĩa atongoria a kũhonokia bũrũri nĩrĩo rĩrĩ. Ihinda rĩa kinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Ihinda nĩrĩkinyu Ngai atũrathime. Andũ aitũ ĩtĩkĩrai gũtũhe kura cianyu tũthondeke bũrũri. Atongoria acio a Azimio makĩũria aikari a Naikuru magatigĩrĩra atĩ kaihũa na gaicukũrũ kura ciothe nĩ cia Odinga na atongoria a Azimio. Waicia kura ciothe gĩkabu kĩmwe na gĩkabu nĩ kĩa Azimio. Mũndũ thure na kura nyingĩ wega, ona mũndũ ũngĩenda kũgamba ng'a akerwo nĩ nginya ciana haho cindĩtwo kwa njia mbaya, wachana na hii. Twamũthaitha mũtũnengere kura cianyu muone mũthenya mwerũ andũ aitũ, muone Kenya njerũ. Atumia mwekuo nĩtũkĩre twakuhĩrĩria karũrigi tũrĩa tũkuhĩrĩirie, nĩmũrakena nĩmũgũtũhe kura na inyuĩ ababa githĩ mũtirakĩona ciana cianyu cia airĩtu nĩ ndore. Brothers yone inyuĩ githĩ mũtirakena, twende kasi, twende kwa Azimio. Maugĩte atĩ bũrũri wothe nĩ ũtuĩte itua atĩ thirikari ya gatano kuma mweri wa kanana nĩ ya Odinga. Kura ciothe tũikie kwa Raila Amolo Odinga, na tondũ nĩ thiũrũrũkangĩte Kenya nĩ ĩtĩkĩrĩte. Ona kĩrĩma kĩrendete gũtuĩka gũtendera nĩkĩragĩrire rĩu tũhaicĩte tũrĩ o harĩa igũrũ nĩ ũndũ wa Ngai kwenda.
mwete mwihoko tiga gute mwihoko na ithuĩ tũtirĩ na mbara na mũndũ. Hapa Nakuru kama ungekuja miezi 3 miezi 4 imekwisha. Kulikuwa na rangi ya undercoat ilikuwa tumeweka. Unajua ya rangi ya undercoat. Na unajua ukipata nyumba hauwezi kaanza na ile rangi taacha mwishowe. Unaanza ile undercoat, ikikauka unaweka ile final. Tunaelewana? Final coat ni rangi gani? Wakina mama oe. Wakati wa maji kuwafikia ni sasa. Wakati wa matibabu kupata kwa jamii zetu ni sasa. Vijana mpo. Karua augite bururi uri moko-ini ma Odinga ruciu rwaguo ni rwega. Ndenda ritarere kwekire kura cito baba na Sisi kule Nairobi tumesimama kidete na mama na sisi tunasema tuko ndani ya Azimio. Atongoria makiuga ati ang'etheri ya Odinga ni andu mari na maroro. Nitinde tigagirwo ki tondu ndugukora mwana ucio. Ulisikia mtu huyu wao alichukua alianza ndiye akieleza bottom up ni nini. Akasema bottom up ni kuvunja kampuni zile kubwa kubwa kama Safaricom. Hatuchukue pesa udistribute. Nona gwaku nyũmba-inĩ maitũ na mũthee ũkĩoe nĩ mwana ũrĩkũ ũtangĩkũmandĩka mbeca itikore. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ taũni-inĩ ya Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Munini wa President Dagitari William Ruto augite mbuto yake ya Kenya Kwanza ni makahota githurano kia mweri wa kanana na uhotani ugakorwo uri munene no gakorwo na ngurani nene makiuga ni magakorwo matiganite na njira nene undu gutagakorwo na mweke wa gwikirirwo nganja. Ruto atongoretie mbuto ya Kenya Kwanza kumatha kura county-ini ya Narok riri munini wake Rigathi Gachagua atongoretie gikundi kingi gwetha kura county-ini ya Nandi. Muthenya wa Jumamothi munini wa president na timu imwe ya Kenya Kwanza mambiriirie mihango mwena wa Murugaro Kinangofu mbere ya merekeire county-ini ya Narok kuria matafanetie mucemanio munene kiharo-ini kia William Ole Ntimama. Makiendia kioneki gya thirikari iria manenda gukomba ni mereire muingi wa guku Narok kihonia gya gutura kia mathina ma migunda ya muingi ta uria wa Kedong. Land question since independence will be solved by the Kenya Kwanza government. Ile mambo sasa imebaki ni mambo ya Rose Farm tusuluhishe na mambo ya hapa Kedong tumalize, kwa sababu vile tulimaliza mambo ya Mau lazima tumalize mambo ya Kedong ili wale ambao ni wenyeji wapatiwe hiyo shamba na tutalipa kama serikali hiyo shamba iwe ni shamba ya Wamasai. Gukiri ogwo atongoria aya makiuria muingi gugetikira kumira kwa wingi tariki 9 mweri wa kanana gwikia kura niguo gutwara William Ruto thigira wa iragita president wa gatano. Tutadeliver kwa kiti ya rais na kwa kiti ya governor na ya senator na viti zingine sote ili your excellency uingie Ikulu. Tarehe 9 tunataka tujitokeze vile mmejitokeza leo. Ikuwe hakutakuwa na haja ya salamu. Yule mfanyikazi wa chini ndani ya serikali ya Kenya Kwanza atainuliwa kimaisha, kimapato kutoka chini mpaka wapi? Makinyereirie ati matire na ngaja ni makayukia uhotani uria marauga ugakorwo uri na ngurani nene uu ati ang'ethaniri yao matigakorwo na mweke wa kurehe ciegwatio. Tafadhali msikuja kusema kura imeibiwa na msianze maandamano, mwende nyumbani pole pole, hata nyinyi muangalie Kenya ikienda mbele. Kura zetu tutachunga na tutawashinda na mbali, hata mutashindwa kwenda kotini. Kaunti-ini ya Nandi na kuo munini wa Ruto Rigathi Gachagua atongoretie gikundi gya Kenya Kwanza kuhoya kura kuria matwarithitie ndereti ya guthurira William Ruto atongoria a kiama kia UDA. Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Alice Wahome na wale wote wanatoka Mount Kenya region wamesimama imara kwa chama cha UDA kwa sababu wanajua parliament all over the world is controlled by numbers. Tunaomba contract ya miaka 5 peke yake kwanza. 5-year contract that is renewable on performance.
5-year contract that can be terminated on non-performance. Rigathi atafanĩtie gĩikaro kĩa mũingĩ gũkũ Nandi gĩa kwarĩrĩria ũkũria wa ũtonga wa kaunti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga eranĩire gũkĩra iganda cia sukari na gwaka njerũ ithero rĩa bũrũri wona mamuthura thutha wacio gũcoka thĩ na kwaga kũguna arĩmi. Mbũtũ ya Azimio la Umoja yũkĩrĩire mũbango wa bottom up ũrĩa ũrahunjio nĩ mũnini wa President William Ruto, makiuga mũng'ethanĩri wa Odinga atũire thirikari-inĩ no ndarĩ eciria gũkĩria mĩtũrĩre ya arĩmi. Julius Karithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Itigarĩte thikũ 72 bũrũri ũrike gĩthurano-inĩ kĩnene, na ũmũthĩ uma gĩathĩ kĩa mbũtũ ya Azimio la Umoja na mũingĩ wa matũra ma Tongareni, Webuye ya ithũĩro na Sitiho kaunti-inĩ ya Bungoma. Thikũ ya mbere ya icera rĩa mbũtũ ĩno Bungoma ĩroneka kwerekeria mĩguĩ ya ũteti kũrĩ mwahu wa Kenya Kwanza na gũtharia njata o yothe ya ngwatanĩro ĩyo ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩhenia. Mekataa wilbaro. Kama ukipata wilbaro nione kwa mkono hapa. Ngoma ukipata. Sasa lazima safari hii mpime watu wa wilbaro kuanzia Lusaka paka huyu naitwa nani? Wetangula paka Ruto waende yote wapi? Na hiyo team imepewa masharti magumu sana. Weta Musalia wameambiwa walete 70%, ati ndio jirani wetu yule awape 30%. Waluke amepima akaona hapa iko 70% ya Musalia kweli. Tarehe 9 mimi nawasihi Azimio kutoka juu kutoka Rais Raila Amolo Odinga na mbũtũ yake nĩmeranĩire gũkĩria na gwaka iganda njerũ cia cukari ithũĩro rĩa bũrũri, akiuga mũng'ethanĩri wake ndangĩhota gũciũkĩria kuona atũire thirikari-inĩ na iganda cia Pan Paper na Mumia ciahororokera arĩ wathani-inĩ. Kwa hivyo hii ni shida ambayo tunaweza kutatua. Sababu gani Butali ifanye kazi? Sababu gani West Kenya ifanye kazi? Nzoia hawezi kufanya kazi. Mumia zimeanguka. Sijui nini? Mpababu wale ambao wanawekwa pale kusimamia hizo viwanda hawana ujuzi. Amekuwa deputy president miaka ngapi? 10. Hii kiwanda ya Nzoia Sugar Company tunaweza ongelea mara kwa mara. Situachie baba hii kazi. Hii ndoa ya Raila Amolo Odinga pamoja na Martha Karua itatupatia watoto warembo sana. Mtoto wa kwanza ataitwa Kazi. Tutakuwa na kazi kwa vijana, kazi kwa wamama na kazi kwa wazee. Atatarithĩte ũkanahe ũritũ mũingĩ ũrĩmi wa gĩcigo gĩkĩ na njĩra ya gũturĩra arĩmi mĩeke ya mĩaramano wona ayũkia ũhotani. Tunataka kusaidia wakulima wetu, vifaa vya kulima, upande ya mbegu na upande ya mbolea. Mbolea tutarudisha bei kutoka 6,000 mpaka 2,000 kwa kila gunia. Huyo ambaye ni mpinzani wetu amekuwa kwa serikali miaka 9. Hii barabara iko kitu imefanyiwa. Mimi najua kwa serikali ya baba mwaka moja hii barabara ni nywe. Odinga kwambĩte gwĩkinya mathiko-inĩ ma mũtumia ũrĩa warĩ bũrũri wa Kenya bũrũri-inĩ wa USA, Burundi na Bwera, Tabitha na Sipondi na Bwera mbere ya kũinĩkĩrĩria thikũ ya mbere icera rĩake Bungoma mwena wa Webuye. Thikũ ya kana ya icera rĩa mbũtũ ya Azimio la Umoja ithũĩro rĩa bũrũri, mbũtũ ya Azimio ĩthigĩrĩire atĩ nĩĩgatigĩra atĩ nĩyahingia ciĩranĩro ciothe ĩtigĩire gĩcigo gĩkĩ, makiuga arĩa othe matarĩ na iroto njega cia gĩcigo gĩkĩ matibatiĩ gũkorwo magĩthukĩrwo kura. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Webuye kaunti-inĩ ya Bungoma, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Uthiĩte na mbere kwamũkĩra mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ, tũkwamba kũhũmũka o hanini ndũgathiĩ kũraya, nĩtũracokereria.